Nĩ hĩndĩ ya mathako ma ngerekano itĩna-inĩ rĩa gatano kũrĩ arutwo a mathukuru ma kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kirinyaga na marĩa maharĩrĩirio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩrũgũya na kũrehe hamwe makĩria ma arutwo 2,000 kuma mathukuru-inĩ 16. Ndũmĩrĩri nene yarĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko na kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Arutwo aya makĩonania ũcamba wao harĩ marebeta, nyĩmbo cia ũndũire ũndũ ũmwe na gũthũngũtha. Thukuru wa Kaitheri magĩtuĩka ahotani na maksi 644 makĩrũmĩrĩrwo nĩ thukuru wa Kĩambatha na maksi 661. Nĩ ũhoro mwega wa kuonania talents iria arutwo aitũ menacio, na nĩ tũratargetia atĩ twarĩkia the county festivals iria tũholdete gũkũ Kĩrũgũya Catholic Hall. We shall be preparing teams kan tukorwo tukibarĩria teams iria igũkorwo igĩthiĩ nationals. Kũringana na Minister wa Gĩthomo wa kaunti ya Kirinyaga Veronica Maina, muoroto mũnene wa kũharĩrĩrio kwa mathako maya nĩ kũhe mweke arutwo aya kuonania na gũkũria taranda ciao. Maronania talents ciao na kuma talents ciao nĩho tũkũhota kũmacagũra kuona nũ weka wega na nĩ talent ĩrĩkũ arĩ nayo nigetha tuhote gũthiĩ na mbere na kũmũ-support. Veronica athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere marĩkĩrĩirie mathukuru ma university na colleges kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo magĩe na ũgĩ wa gũthundũra mĩeke ya mawĩra. Koguo nĩ ingĩenda kuoya mwaka ũyũ encourage youth wothe ũrĩ na kũu matũũra-inĩ na ndahotete kũingĩra thĩinĩ wa polytechnic na nĩ mũrĩku thukuru ona akorwo atathomete secondary tũrĩ ona room ya kũmũ-accommodate nĩ tũkũhota kũmũingĩria thĩinĩ wa polytechnic citũ na ahote gũtuĩka wa gũteithĩka. Maki Kinyua nĩ mũrutwo thukuru-inĩ cia kothi cia moko wa Kaitheri na aroria mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mĩeke ĩrĩa mahetwo nĩ thirikari mathukuru-inĩ ma kothi cia moko nĩguo magĩe na ũgĩ. Na nĩ tũkenete no tũrie county encourage more festivals in this region and also no ni encourage andũ makuma na nja matonjo-inĩ gũu Kaitheri nĩ twĩkaga courses cia plumbing, cia electrical na courses cia hairdressing. Anne Wambui nĩ mũrutwo wa kothi cia ũthaka akiuga atĩ thukuru cia kothi cia moko nĩ imahete mweke wa gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ na makahota kwĩyeherania na maũndũ matagĩrĩire ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi njũru, na igatũteithia mũno gũthoma maũndũ tũtaramenya ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkarega gũthiĩ mĩago ya thĩ na igatũbotithia gwĩka maũndũ mega wega. Rĩu mathako ma gĩkĩro gĩa gĩbũrũri magũkorwo magĩtabanĩrio mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.